Ndenda uke hakara ngwa muraya. Niĩ thiĩ ndĩma control kũrĩa thĩ. Nayo tweterere haha. Nigetha hoke wega. Ũguo wenda kwĩra andũ marũgame. Nĩ sawa sawa. Tũtikĩhũrĩre kara ngwa muraya rũhĩ wega tafadhali. Aca nĩ mwathukia ningĩ ona waigua tũrĩ ahũtu no rũhĩ ti rũhũtu. Aya, mũrũ wa baba gũkũ Johana. Watheria kumbio. Tũrĩra ikara ngwa muraya rũhĩ wega. Tũmũrĩre rũhĩ wega. No tũkũrĩa maũndũ nĩ mega. Uka haha nigetha na njikũrũke harĩa thĩ. Nisaidie maiki moja niende nayo. Asanti. Mũrũ wa kamera ũgĩikara ũkĩmũrĩkaga harĩa. Ndĩra ũiyaga thimũ. Agagĩũka ahuria ici. Angĩoya yakwa ĩkĩra reke mũthĩni ũtukũ. Mwathani witũ arogocwo. We nĩ mũkũngeithĩka. Bwana asifiwe. Anitha mwathani akumio. Asanteni sana njĩtagwo Karangũ wa Mũraya. Tikagĩa na pressure. Ruha turacokia ngatho gĩkũrinũ. Rĩa mũthenya na ireba mwĩtĩkĩre ũguo nĩguo twĩkaga akũrinũ. Na nĩguo tũcokagia ngatho. Aya bai mũrũgame hau. Bai mũige rũthingo rũu. Thank you. Bai mũige rũthingo. Eni. Haya. Sikilia kidogo. Wewe. Asoka. Tũkĩte hana gĩkĩ na gĩkeno kĩnene mũno nĩgetha tũkũngũĩre ũhotani wa ũrĩa mwathani witũ atwĩkĩire. Twarĩ oro haha tũgĩetha mbeca. Twarĩ haha tũgĩetha mbeca cia gũthiĩ kũrĩa India. Na Rebeka akĩnjĩra hĩndĩ ĩrĩa agakorwo athiĩte na agacoka. Nĩ agathondeka igongona nĩgetha ere mwathani nĩ wega. Nĩ mwaka wathira. Ti mwaka mũgima. Nĩ mwaka wathira. Na ũmũthĩ tuoka haha tũnganĩte na gĩkeno kĩnene. Twĩre mwathani nĩ wega nĩ gũtũhonokeria ũmwe witũ. Oya guoko gwaku na igũrũ, oya guoko gwaku na igũrũ. O hau ũrĩ oya guoko gwaku na igũrũ. Wĩre mwathani nĩ wega. Ndiramũigua ĩra mwathani nĩ wega. Mwĩre nĩ wega nĩ gũtũhoneria Rebeka. Na tũtirĩ na ũndũ ũngĩ haha tũtinoka maũndũ maingĩ. Rĩu tuoka kuuga atĩ mwathani nĩ atũhotanĩire. Tondũ nĩ ahonetie ũmwe witũ. Rĩtwa rĩa mwathani witũ rĩrogocwo. Rĩu na gĩtĩo kĩnene. Nĩguo kũno nginya wone maũndũ ta maya. Mũndũ wa kamera nĩ wega mũtige kũnjoya muoya arĩa. Ũru mũno mũndũ ekĩrĩte nguo ya papu. Acoka ekuoywo nĩ kamera. Haya, Karangũ tũhe rwĩmbo. Haya, twena DJ. Haya, etagwo Rebeka. Ukaina ikinya rĩu. Atĩa. Aha. Haya, space kidogo. Etagwo Rebeka wa Gĩkomba. Haya, kuendana kia kuna ile keraka.
ate etagwo Rebeka wa Gikomba ukakwira mwathani nĩ wega nĩ kũmũiguĩra tha akamũhonia ate wonderful etagwo Rebeka wa Gikomba wabikelele ya Yesu ate wabikelele ya Yesu ate wabikelele ya Yesu
Thank you, DJ. Thank you, DJ. Thank you. Thank you. Thank you. Turugamite oro uguo. Turugamite oro uguo. Coka yutha hanini. Mukire. Haya o hanini coka irenge thutha hanini. Coka utuhorere hanini o hanini. Tucoka thutha oro hanini. Haya coka ithutha hanini. Angikorwo ni uikarite thi. Angikorwo ni uikarite thi na gitio kinene, rugama na iguru. Rugama na iguru. Angikorwo hatiri undu ureka. Acio marageithania mabe matige riu. Riu twambe turugame riu. Umuthi tite magongona maria mangi mubea witu. Aya tutulie kidogo. Haya na inegene. Thikiriria iriu. Oya ukanio no. Umuthi tite magongona maria mangi tukaga guku mubea witu. Muthenya wa umuthi ni igongona ria kwira Mwathani ni wega. Danona andu aingi matwaritwo bururi wa India. Ona hari andu aingi merire Ngai atirira Mwathani ukahonia ni ngaeka igongona ria gucokia ngatho. No riria mahonire makiriganirwo tio mehonirie ni Ngai wa mahonirie. Umuthi ona we kuhinde wana rwara homa we. Ukirwara malaria hindi imwe ukiona ni magutindika muno. Nikwenda gukuririkania uria wanyitaga piro we wika nyumba. Ukera Mwathani haha wanduta Ngai no ngagucokeria ngatho. No riria wahonire ukiuga tiga ni ndagitari wakwa. Nie ni ingirathire. Ukiriganirwo ndu gwetaga ndagitari wagwetaga Ngai. Umuthi tuo kakuririkanio ni Rebeka. Hindi iria watengeretie mwana waku thibitari. Riria wathiaga ukiraga Ngai Mwathani honeria gaka. Hindi iria Mwathani ekiri oguo ukiambia kugana thibitari ukiugaga nie gutire kundu ingitwara mwana wakwa murwaru tiga thibitari muna. Ukiriganirwo ni Ngai wagwikire. Umuthi tuoka igongona ria kwira Mwathani ni wega. Ni tondu hena mundu wehetire mbere ya Ngai akiuga riria Mwathani ukahonia na nie ni ngacoka gukwira ni wega. Mwathani witu arogocwo. Ndirenda wambe u reflect kuria Ngai akurutite. Woye guoko gwaku na iguru. Oya guoko gwaku na iguru wira Mwathani ni wega. Mwire ni wega ni kuria undutite. Mwire ni wega ni haria unginyitie. Ni ndakwihokera kuria urandwara. Muthenya wa umuthi no twayu kama undu uria tumekaga mubea witu. Tondu umuthi tukite kwira Mwathani ni wega. Ni tondu wa mundu waingirire ndege rita ria mbere agicoka na thayu. Niguririkana hindi twathinikaga muno nake na mutumia uyu ugwitwo nyina wa Maina. No uyu niwe mutumia uria naturite ari caregiver wa Rebeka. Mwathani aramutwara India rita ria mbere na aramucokia. Aramutwara India rita ria keri na aramucokia. Wa Joshua kinjira muthenya ta uria ndathiete India last year mweri wa gatatu mwaka mugima wathira nitugeka igongona ria kwira Mwathani ni wega. Umuthi tutinoka kurira tuka kwira Ngai ni wega. Tondu ni iguite mahoya maitu na agatuhoneria umwe witu. Riu tuoka kumwira ni muinywe ati andu aria ingi maneka magongona ni tui mutumia uyu aturite atuikite mugeni witu wa gitio na ndari atuhe tubeca tunini. O hindi Ruthu witu o hindi agoka na kohe murimu atindikire mutumia uyu nginya ngari tha ici ndimuonaga akiuga reke njethe Uber. Riu tuoka gukwira Ngai ucio woka gucokeria ngatho ena hinya wa gucokia kiria giothe giaku kiorire. Ngai ucio woka kwira ni wega ena hinya wa gucokia kiria giothe giaku kiorite. Andu amoka na mahua moka gukuhe mahua riri urona. Ona ndiui hindi ugukuinagwo no wanengera riri. Uno mundu wendaga ndimuhikie.
Oyo no nginya ngone mundu enda muhikia akiuga ona ni karango ngoko heihwa riria we muoyo mundu ucio wa heihwa ni agiuke ona nie oni uyu oyo ti we thank you tuoka kwira mwathani ni wega ni aliriirio muno matukusema ukweli hii imeenda na ilishaenda riu na gitio kinene tuoka kwira mwathani ni wega ndiramenya atungatiri itu me guku thank you muno Sarah, may God bless you. That was all.